Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa ngakunyita ugeni guku ni Nyeri County Twĩchaka na tuoka gucaria guka Musa wa Gen Z na andu aingi itu ni maramuonire maandamano-ini Mumbi. Tureuria atiriri guka uyu aumite ku? Guka ane uyu guka ni uyu ora wa rucini ni mwega muno makiria na ndakena ni inyue ni gucerera guka mumenye maundu ma tene na ma riu. Ni njitagwo Muthoni nyumite mwena wa Naikuru na twina muiritu ungi haetagwo Mumbi na ni nyumite Nyeri mwena uriku? Nyeri mwena wa Muiga na nie kieni gitu ni kia Muiga na nie njitagwo Priest Karwe na ndi wa Mau na ningi uria twekanire na muthungu na riu nie ndiretha kirira kiu he nginya atongoria itu nigetha tume ukombo-ini tondu turi ukombo-ini muru muno na gwitu ni area ya Mathaithi nikuo ndaciarĩirwo Karatina no tugigiuka gwetha wagiriru na guku Kieni riu ngigia handu kaploti nguthie ndimuonie ho haria njikaraga hahana ngurunga tondu ona githaka ni twamenyerete guikaraga ngurunga na riu ni ndiraigua kieha kiingi muno ni undu wa bururi witu ndona uria urathie ngona ukoroni uria wari kuo noguo uri kuo tondu mbere muthungu ndari atuhe wiathi atuturagia ukombo-ini ona niwe ututhondekeire political parties nigetha tuikarage na mbara bururi uyu tondu political party ti wene bururi uyu ni wa andu aria mawiteire thakame na ni ithue mau na ni ithue twina uchauri wothe nginya uria twekanire na Ngai agituhurira muthungu ahurwo na twaharurukia bendera yake tukiambatia itu yacokire tugithie kuria gwagithiagwo ni undu wa wiathi tugikora ni kuhingirwo aria mari kuo no macoka kuo na matuhingiriria nja riu ithue tuturaga na guku nja turiraga turiagwo ni mathina riu nginya ciana citu ta inyue mutingihota guthoma wega ni undu wa nginya githomo kiria muthungu aitiriire matombo-ini manyu agacoka ahenirie nginya ciana citu na ithue ati ciana citu ikandikwo mawabici na twarora tukona ndathomithanitie githomo kiega ni gia second colonization yao tondu ona kwao kuri ciama igiri tu magigiturehera ciama nyingi nigetha tuikarage tumenanite twina ngucanio mundu na uria ungi tondu ona inyue ndiwe ka muri a kiama kiria ngoragwo nakio. Kiama giaku ni kiriku? Ni gia KANU. KANU iria ya tene? Iria ya tene kana riu kanitha uria thondekete witagwo Mwene Nyaga Foundation na niguo wina mahistory na ni ngeretie kuhe athamaki aya itu uhoro ucio makapuuza riu ngiri na kieha kiingi muno ni bururi uyu na ngenda andu aria makuigua manjethe toguo rimwe njetha ni ndakena ni inyue tondu ni ndona kweli muri na meciria ma kwenda kuma ukombo-ini na kuma ukombo-ini ni atia riu ni nyandikiire igoti ria West Africa Gambia marua ona twakinya hachaka ni kumuonia akorwo he hahingure haria mari marua macio ni makuga tunengerwo wiathi witu na tunengerwo bururi witu tondu tutire turanengerwo na muthungu ehariirie riu kuraga athuri ta ithue acoke ambiriirie kumuraga na already ni ambiriirie niguo ndironire uguo ndiramenya kenyumire gutanakira hau ndirakiumira na ndiramba kuhoya Ngai muno
ndiragithie gutongoria agency acio ona nio maranjetire guku umite o guku ndaumite guku nyumaga nginya na maguru ngathie guthinja mburi haria Uhuru Garden no aigua we ugwibanga atia ukwihariria atia muthenya ucio wa guthie maandamano tondu twakuonete wakinyite tene ndaraire kuu Nairobi ndakinyite kuo thaa 7 cia utuku na wathire naki ndaumire na ngari o haha Chaka bahati njega ngithie ngiona ngari kuria Karatina ngikihaica o Nairobi ndakinyaga thaa 7 tondu ndaumite guku thaa 4 na nuthu cia utuku haha ona ndaumire maguru ngikinya haria thaa 5 ngigithie ngikora ngai njega ngikora gakari ka mundu wacereirwo agikindwara nginya o Nairobi ndauma ngirara haria harugagirwo tuchai haria hakuhi njiru hau nja ngikara hau nginywa ikombe igiri cia ndubia na ngikigagura ho nigetha ngirare wega ngirara hau ngihoya Ngai kirara hau ngihoya Ngai riu kiroko tene ta riu ndari kuria kiwanja-ini haria Akayo niho twari na mucemanio na agency na ukiuma guku he mundu wathiaga gutungana nao kana wathiaga wi iki tu athiaga nyiki tondu andu aingi matire marakurana maundu meri ngumwira ona inye mutikuranite kihoto na uhoro wa ma tofauti niki kihoto na uhoro wa ma tofauti niki kihoto ni ri kihoto ni reasons na nicio ire nginya igoti-ini ona inyue mawira maya muraruta kana uria mureka na reasons no ti uhoro wa ma uriho tondu uhoro wa ma ni Ngai na mundu angigia na uhoro wa ma thiini wake andu mangikiruira ki riu nginya bururi ngona nduri na uhoro wa ma ni kihoto kiri kuo tondu wathie igoti-ini gukurumirirwo kihoto we ukienda gutunywo uigagirirwo ihoto reasons no uhoro wa ma ukarugama na niguo Ngai na nikio ithue twarugamire na uhoro wa ma nginya guku githaka tugikiheana uhoro wa ma hari Ngai tukimwira we niwe mwene ithue na riu tukwenda ututhondekere kiugo kia uhoro wa ma nigetha tumenye uhoro wa ma na mbara ino ethire tuhote muthungu ahote gucoka na kwao na no gwekire Ngai tondu mbere guku moka ni mari arathi ao nao moka guku mambire marathirwo London makirwo mwakinya bururi ucio mutigathie guita andu acio thakame mugukora acio ni Ayahudi ni andu a Ngai mutigathie guthaka nao na ndiuka ni muinywe Jesu ari Muyahudi ari mundu muiru no athungu aria mokire na ihoto magiuka na Bible mwena uyu na bunduki mwena uyu magiuka magiturazimisha kuingira kuri Ngai wao wathungu andu magikiingira kuo kuri Ngai ucio magiuka makihitania na Ngai tondu ona tukiuma githaka twari athe mwona muumira githaka giki tondu ni ngumuhotanira mbara ino muthie bururi uyu na mutigathie guita mutigathie kuingira kanitha ici cia thungu marehe muge muri ahonoki mbere ni ndamba ndamuhonokeria mutitu tugikihonokio tukiuma andu mauma aingi ao magiuka makiuga ni mahonoka makiingira makanitha maya makanitha nimo maraturia maya murona ona muronire no ku andu marauma maroretio Chakahora makarute magongona ona no kuo kuroragwo andu ngari ng'ima teno na ni magongona mararutwo niki ni andu a ihoto cia ngoma
na no marĩ ũnene-inĩ ũyũ rĩu athamaki a ngoma nĩo mararuta mawĩra marĩa ũrona makĩrutwo matarĩ mega, na nĩkĩo niĩ njarĩirio nĩ Ngai ngerwo kĩroka huhe coro, bũrũri ũyũ ndũkaingĩrwo nĩ athũngũ tondũ inyuĩ mwathira na ciana ici thire nacio, twana twanyu tũrĩmenya kĩ? Thiĩ huhe coro nĩgetha andũ moke tũnyitanĩre tũhote kũruta caitani ũyũ ũrĩ bũrũri ũyũ tondũ ũrathwo nĩ caitani rĩu. Ũrauga bũrũri ũyũ ũrathwo nĩ caitani, koguo thirikari ĩrĩa ĩho nĩ ya caitani, nginya mũnene ũcio kwanza nĩwe, tondũ ona thirikari aranengereirwo igoti-inĩ nĩ athũngũ, ti kũhotana. Ona gũtiarĩ mũndũ ũhotanĩte tiga nĩ Raila weragwo nĩ ahotana, no thirikari ĩno yaneanirwo nĩ mũthũngũ na mambire gũka athũngũ acio makĩnyita Uhuru, Ruto na Raila. Kanyamũ nguoya haha tũgũtonyera hau tũthiĩ tũingĩre gakĩra gaka, nĩ waigua? Makĩnyita andũ acio atatũ, Uhuru akĩrwo horie gaka kanua, although Uhuru ambĩte kũrogwo nĩ Kidero. Nĩ mũĩ kũrĩ ũrogi inyuĩ? No kũigua tũiguaga kũrĩ ũrogi, mabũrũri gũtirĩ bũrũri ũtarĩ ũrogi na ũtarĩ mawatho maguo kana mĩhoere yao. Rĩu ũguo kana garũrũkĩro kenyume njohe nĩ hau harahatwo ya mwanya gakũnyita ũgeni kuma county 019 gũkũ nĩkuo tũrĩ mwena wa Chaka Town, na ũngĩrora mwena wakwa twĩna guka na before guka tũgeithĩtie no njokerie ngatho mũno manager Mr. Moita wa gũkũ kũretwo Mount Kenya Safari Halt, we atwĩ handũ ha gũcutĩra ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe chance ĩno tũcutĩre haha. Mobi, good morning. Good morning. How are you? I'm fine, thank you. Na tunakena muno DJ Soniam, nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrĩkĩtie gũcemania na mutha wa Gen Z ũrĩa andũ marakĩmwĩta gũkonde, na mũroreri witũ nĩ njũĩ mũthuri ũyũ ti mũgeni mũno maitho-inĩ maku, nĩ tondũ mũthenya ũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z, nĩ twamuonire arĩ ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie kũrĩa Nairobi town, na agĩkorwo agĩtiria maũndũ marĩa mothe makĩhanĩkire mũthenya ũcio, tear gas na kĩ. Na ũhoro wa kũmakania DJ Soniam, mũthuri ũyũ umĩte gũkũ county 019 gũkũ nĩ Nyeri county, na andũ aingĩ comment section nĩ ndonaga makiuga mũthuri ũyũ umĩte Choka. No, ndaumĩte Choka, aumĩte Chaka. Na rĩu mwĩroreri wakwa nĩ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, okire kĩroko kĩu kana nĩ kũrara araire akĩrokera maandamano? Rĩu ndĩrenda atũgeithie tũmũmenye makĩria na ũrĩa akorire Nairobi na akĩnyitana na mbeũ njĩthĩ at his age. Sure. Yes. Yeah. Tũmũnyitĩre mũno mũroreri witũ. Yes. nĩ ngatho nyingĩ mũno, njĩtagwo Priest Karwe na nĩ ndĩ na kĩrĩra kĩingĩ mũno, na mbere ya kĩrĩra gĩkĩ nĩ inyuĩ ngwamba kũgeithia ndĩmũigĩrĩire njara nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩetha history ya bũrũri ũyũ nĩgetha mũtige gũkorwo mũrĩ ũkombo-inĩ, tondũ nginya Ngai augĩte rĩrĩa mũkamenya ma nĩwe kamũruta ũkombo-inĩ. Na rĩu ndĩmũtũme na kiugo kĩu nĩ mwene Nyaga, ngerwo arĩa othe magĩũka ona kũrĩa guothe marĩkorwo ngakoragwo kuo, na kũu kũrarĩ Gen Z Nairobi ĩratwarĩtwo kuo nĩ Ngai, tondũ ona ndiahotire kuma mũciĩ ndaumire njĩra-inĩ, ngĩoywo nĩ ngari ũtukũ kĩndũ thaa 5 ngĩkinyio Nairobi, nĩkuo ndahotire kũrokera Gen Z kũmahe mawaidha nĩgetha mamenye bũrũri ũyũ nĩ wao, ithuĩ tũrĩ gũkũra nĩo tũratiga kuo, na tũtingĩenda tũgĩtiga ciana citũ kũndũ kũrĩ mwaki, tondũ bũrũri wĩna mwaki. Rĩu nĩ ndacokia ngatho mbere ndamũnyita ũgeni gũkũ, mũigue kĩrĩra kĩa bũrũri ũyũ ũrĩa ũhana, nĩgetha
ona muthamaki aigua uguo no mbara gutiga kiane kinga tondu Ngai niwe urwaga na niwe uhoragia mbara nie ndirari kuhoya nigetha Ngai arũgamie mbara icio na ndiracoka guku Mount Kenya na ndakena nĩ inyuĩ nĩ kũmuona mũkĩte ndĩmũhe gĩa kũhota kwĩyatha tondũ mũndũ ũtarĩ mũhe kĩrĩra ndangĩhota gwĩtiria no rĩu mwĩna kĩrĩra na mũrĩ athomu bũrũri ũyũ ndũngĩtongorio nĩ mũndũ ta niĩ rĩu ũtarĩ mũthomu rĩu inyuĩ mũthomete wabici ici muothe ciaikaraga mũthũngũ na mũthũngũ nĩ ndakũrithirie rĩu nĩ inyuĩ mwĩkuo ũguo mũkĩrutĩre wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bũrũri ũkorwo ũtarĩ na corruption ũkorwo ũtarĩ na mawĩici ma mĩthemba mwanya ũkorwo no ũtarĩ na mbara makĩria ũtarĩ mbara ũrĩ thayũ tondũ niĩ ona ndũraga hoyaga Ngai arũrũkie ũthamaki wa igũrũ ũthamakĩre andũ aya rĩu nĩguo ndũire hoyaga ũguo na Ngai nĩ mwega nĩ aranjĩtĩkĩria nyonane nginya na Gen Z ta kũu Nairobi ngamahe kĩrĩra kĩa ũrĩa magĩrĩire kũiga bũrũri wao na ũrĩa matagĩrĩire kũũragwo nĩ mũndũ ũrĩ gũkũ thĩ ĩno tondũ onake na ciana ciake nĩ akũũragwo nĩ Ngai. Ndio kumetamuka kana muda wa Gen Z muthenya ucio wa maandamano ri twakonire wakinyite tene muno na tuona guku ona ithuĩ kũrĩa tumire tumire tene muno nigetha tũhote gũkinya gũkũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya umĩte atĩa gũkũ gũkorwo nĩ gũthiĩ nginya maandamano Nairobi ndaumĩte gũkũ na Ngai mbere Ngai akĩndehera ngari rĩrĩa ndathugundire gũthiĩ Nairobi ciana itikoragwo mũno ngĩingĩra ngari ĩyo ĩkĩndwara nginya harĩa hetagwo Tirumu ndararire hau baranda-inĩ cia nduka icio ũguo kĩroko tene ndarĩ harĩa Akai na ngĩhoya Ngai ona hau ndarĩ no Ngai ndaraire ngĩhoya nĩgetha gũtikoragwo Gen Z aingĩ na nĩgetha tondũ Gen Z nĩ arwaru nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ mbia matirĩ mawĩra matirĩ kawega marona ona kamwe bũrũri ũyũ ona nĩ kũrĩ hĩndĩ merĩtwo nĩ mbeca magwĩkĩrwo mĩhuko no rĩu nĩ kũrutwo irarutwo tondũ rĩrĩa woraga mũndũ ona mbia ndwakĩmũhora ũguo bũrũri ũyũ nĩ kũhorwo tũrahora na nĩ ũhoro ũrĩ ũgwati mũno ũhoro ingĩra president amenye nĩ mũthuri arĩ na twana tũrĩhoya mawĩra na ndangĩenda mahithũkĩrwo nginya nĩ borithi no rĩu athondekete ũrĩa Gen Z makũhithũkĩrwo nĩ borithi makĩenda mayao kũigua mayao tondũ we arathana na kĩhoto na waya maragia na ũhoro wa ma atĩ matirĩ gĩa kũrĩa matirĩ wĩra ũcio nĩguo ũhoro wa ma na ũrĩa tuine rĩu ũngĩcoka wambĩrĩrie kũũraga andũ acio maretie ũhoro wa ma nĩ wahĩtĩria nginya Ngai igũrũ ona kanitha ĩrĩa ũthiaga ndũngĩiguĩka kuo na kanitha already nĩ ndĩrona onacio nĩ irĩkĩtie kũmũrega tondũ nĩ ciahenirie na mbeca tondũ ti Ngai warĩ hau ithuĩ gĩthaka kana maũndũ marĩa twĩkaga na Ngai auga no rĩu kũretwo na mũndũ auga mũndũ ona uma ona kũrĩa arĩ caitani auga gũkarũmĩrĩrwo ũguo nĩkĩo na Ngai arakaire arenda bũrũri ũyũ andũ macokanĩrĩre na marie kĩmwe merane bũrũri witũ nĩ wĩhithe tondũ ona hĩndĩ ya mau noguo twarorire tũkĩona mũthũngũ ũkarehaĩra ithaka nene tũkĩona nĩ anyitire ithaka citũ nĩ anyitire athamaki aitũ ta Waiyaki wa Hinga angĩka Kibwezi na ithuĩ tũgĩkiumĩra kũhũrana nake na rĩu ithuĩ Ngai nĩ atũteithĩtie tũtirenda kumĩra kũhũrana na ũthamaki wake tũrerwo tũtige ũguo tondũ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ Ngai nĩwe ũkwĩrũĩrĩra na rĩu nĩ tũramaka tondũ onake ndaraigua atigane na mbara ya kũhũra Gen Z agĩrĩire kũmeta amaikarie thĩ na harĩa athuri ta ithuĩ
tuikare thĩ tũcire tuone ici nĩ ciana citũ na tũtingĩenda citwo thakame ta ũrĩa twaitirwo nĩ mũthũngũ. Na guka tũgĩthiĩ na mbere rĩ tũrarĩ ũhoro wa gũitwo thakame nĩ mũthũngũ no mũthenya ũyũ wa maandamano rĩ nĩtuona andũ aingĩ ciana nyingĩ nĩ ciaitwo thakame nĩ cioragwo nĩ ciagurario we wĩ ta mũthuri wonete ũhoro wa mau na nĩwona kĩndũ gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere rĩ ngoro yaku nĩ yainamire? Ngoro yakwa nĩ yainamire nĩkĩo ndaumire gũkũ ngĩthiĩ nginya Nairobi CBD ngĩthiĩ kwaria ũrĩa gũtagũkorwo mbara no tondũ bũrũri witũ ũragwo nĩ mũthũngũ nĩwe ũragio aya tũmeke atĩa mũthũngũ agakiuga nĩ moragwo tondũ mũthũngũ arenda gũkorwo gũtarĩ na history bũrũri ũyũ ona gũtarĩ andũ ta inyuĩ nĩgetha arĩkie kuoya bũrũri ũyũ atũkoronize na nĩkĩo haha nĩho hangiumĩra mbara ya gatatũ ya thĩ na ĩrĩ hakuhĩ nĩ ũndũ andũ nĩ marĩkĩtie gũkararia Ngai makaigua mĩcinga nĩyo Ngai wao ona makaigua ũcaitani nĩguo Ngai wao tondũ caitani arageria na njĩra ciothe kũnyita especially mũndũ mũirũ gũkũ tondũ nĩwe mũnengere bũrũri ũyũ nĩ Ngai na nĩwe ũkũhonokia thĩ yothe ti haha nĩ thĩ yothe nĩwe wetereirwo rĩu nginya rĩrĩa rĩaria na already nĩ twandĩkĩire Saudi Arabia marũa tũkandĩkĩra Israel tũkandĩkĩra Ethiopia ona tũkandĩkĩra Egypt ona Kenya ĩno nĩ twandĩkĩire athamaki aitũ na korwo nĩ maiguaga gũtirĩ mbara ĩngĩ gũkũ tondũ andũ marĩ kũrĩkia gũikara thĩ maiguana mbara itingĩcoka kuo rĩu ona tũngĩthaitha Ruto etĩkĩre gwĩta athuri ta niĩ mwene angĩte na ingĩhenania harĩ bũrũri ũyũ niĩ nginya kũng'eo nĩ njĩtĩkĩrĩte tondũ ndingĩenda kuona thakame ya Gen Z ĩgĩitĩka rĩngĩ ĩyo nĩyo ĩkũnduta thĩ ĩno tondũ kĩmako kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gĩa kuona andũ anini magĩitwo thakame ona nĩ kaba tũgĩitwo ithuĩ athuri akũrũ tondũ nĩ tũgĩkũrire no hatirĩ gahikie rauga mũndũ wothe aitwo thakame bũrũri ũyũ rĩu niĩ ingĩhoya mbere athamaki aitũ nginya Arigathĩ nginya Uhuru wa Kenyatta tũikare thĩ nao tũmere wathani nĩ mũnengeretwo no mũtirarũmĩrĩra Ngai rĩu ithuĩ tuoka kũmũhe ũhoro wa Ngai nĩgetha mũigue tũhonokie bũrũri witũ tondũ ona inyuĩ mwĩna ciana nini mũrenda ikorwo mawĩra-inĩ mũrenda ihike ikorwo mĩciĩ yao ĩtaratemenganwo mũrenda ikorwo ikĩruta mawĩra mega matarĩ corruption matarĩ ũici rĩu athuri nĩo matigaire mamende metĩkĩre tũikare thĩ nao. Guka mũthenya ũcio rĩ wakirie gũthiĩ maandamano rĩ hihi nĩkĩ werĩgagĩrĩra gũkorwo rĩngĩ ũgĩthiĩ gwĩka hĩndĩ ĩno wanyitanĩra na Gen Z na oho mũthenya ũcio tondũ nĩ twakuonire nĩ wageragia nginya kuoya moko igũrũ ona Bible ndarĩ nayo warĩ na Bible wetiririe atĩa tear gas na ũrĩa gwakithiaga na andũ kũu taũni? Tear gas we no ndanyuire no ndarĩ mũgitĩre nĩ Ngai ndingĩahotire kuona ũgwati tondũ gũkũ thĩ ĩno nginya mũthamaki nginya gĩtonga nginya gũtirĩ ũtehokaga Ngai no rĩu nĩ mamũkanĩte mbere andũ makamenana na nĩkĩo mwanyonire ndĩ mũthuri oro ũmwe tondũ ona athuri reke njuge gũtirĩ nĩ maninirwo nĩ wendi wa mbeca na wendi wa manyũmba na mĩgũnda na icio ciothe ona wagĩa nacio nginya mwene nyũmba ta ĩno mũico no mbĩrĩra arĩa ona atige ciana ciake ikĩrũĩra ũguo gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ tiga muoyo ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai na nĩguo wagĩrĩire kũhũthĩra na kanua kega ga kũhũthĩra andũ arĩa marĩ bũrũri ũyũ nĩgetha kũgĩe thayũ gũtekĩtwo ũguo Ngai aranjĩra gũtirĩ thayũ ũkũgĩa ona mbara no yũke nene gũkĩra ĩno tondũ ithuĩ ti ithuĩ twĩtĩkĩtie gũkĩra Isiraeli marahũrana makĩũragaga nginya twana tũnini nake ũguo nĩ twagĩrĩire kũmenya mbere
Hako ni muthamaki twinake utarendeka ehere kahora ndagetikire kweherio na bunjo uyu tondu no uragani ukuingiha gukoturia na mbere wauga muthamaki uyu ndagetikire kweherio na mbara na haro urageria kumaanisha ati ndirageria kumaanisha tondu we ni muthamaki wandikitwo ni Ngeretha ni thirikari ya Ngeretha na ti muthure guku twakimuthurire ndathurirwo aranengereirwo thamaki igoti-inĩ twakire na ithurano twakire na ithurano na Kenya magiukira tene muno gutire hindi itekagwo na makerwo maumire ta mbura kuura no ni kuhenio tondu muthungu acokaga agoka imendeke agoka korota mundu uria ugwathana guku na tutimenyaga tondu na ithuĩ andũ aingĩ bũrũri ũyũ matihoyaga Ngai na bũrũri ũyũ ithuĩ twetire Ngai mũthũngũ akiuma gũkũ ti ũndũ mwega wamũrutire gũkũ nĩ Ngai tondu ithuĩ tũtiarĩ bunduki tũtiarĩ ndege tũtiarĩ kĩo na kĩgĩa kũrũa na mũthũngũ ĩndĩ nĩ maru maitũ twaturirie guka muthenya ucio wa maandamano ri ni watikire na ugituika nginya na indo nyingĩ mũno nĩ ciatharario na ndikara nĩwonete ona biacara nyingĩ mũno nĩ ciakorirwo cigĩthũkio mũthenya ũcio wewe ahotire gwĩthara atĩa no kiuma ũrĩ mũgima wĩ safe wathire kũ mũthenya ũcio warĩkia maandamano mũthenya ũcio ndokire ngĩkora nĩ gũthũkire nginya njĩra-inĩ kũu no ngĩra Ngai we nĩwe ũgiragia bunduki yume rithathi nĩwe ũgiragĩrĩria mũndũ ũrĩ thĩ ĩno aikare na thayũ nĩwe ũheanaga thayũ wenda thayũ na ũthondekere njĩra ya kuma gũkũ kwagĩa mbara nene ũũ tondũ niĩ ona ndiamenyaga nĩ gũkuma haro nene ũguo tondũ ndathiĩte kũiga thayũ no nginya thigari iria ciarĩ kuo kana ũnene ũrĩa warĩ kũu ũkĩgiria njige thayũ gũgĩthiĩ ona mbere kũũragana na nginya ona Ngai nĩamenyire ũguo atĩ nĩ maingata mũtũmwo wa Ngai mamũingata kũu nĩgetha meke maũndũ marĩa makwenda ũguo njĩra icio nĩcio ndahũthĩrire ngetha nduthi ona ĩkĩnjigwo harĩa Ngara ndaigwo harĩa Ngara rĩu ngetha ngari ngĩona ngari ĩkĩndehe nginya ũtukũ gũkũ Chaka na ũgũkinya thaa cigana gũkũ Chaka gũkũ ndakinyire thaa ithano cio mũthenya ũcio ndatiga ndahoria ndera Ngai ũrĩa ndamwĩrire na ngĩgĩtuĩka mũtũmwo wa Ngai nĩ ndatũmwo no ta rĩu ũguo onao matingĩmenya matingĩtũra na mũtũmwo wa Ngai tondũ matihoyaga Ngai ũcio rĩu niĩ ngĩgĩcokera na nĩkĩo mwanyona hĩndĩ ĩyo wĩ maandamano-inĩ guka rĩ no tũthiĩ kũmenya kwarĩ na borithi na kwarĩ na njenji nĩ gwakorirwo borithi nĩ makũhandũraga rĩngĩ kũringana na mĩaka yaku gwakinya rĩngĩ rĩrĩa marenda kũbicana na rĩngĩ njenji kana rĩngĩ hena mũndũ wa gũcapotaga rĩngĩ hĩndĩ ya wagĩkinya kũhanyũkwo kana ũgĩthiĩ handũ kenjuge Genzi nĩ mageririe mũno tondũ magĩkinya kũnjĩta Musa nĩ moĩ kwerio na Ngai nĩ amonetie mimi nimeleta wokovu na ndaturumagwo nginya nĩ thigari ũguo na mĩtĩ ona bunduki ngonererio no ndingĩtigĩra tondũ ndĩ na Ngai ũrĩa ũgiragĩrĩria nginya igũrũ na ngĩkĩyonera ũrĩa mekaga njenji na kĩ na kĩ niĩ rĩu niĩ manjũragia ngameraga nĩ gũcererwo ingĩcereirwo gũkũ njĩtĩkĩria ithie na makanjĩta senior citizen na bado no tuonaga he nguo wekĩrĩte koguo nĩ webangĩte nĩ ũrathiĩ maandamano nĩ ndebangĩte tondũ nguo ĩyo nĩ ngao ya gũthiĩ mahoya nĩyo hũthagĩra na rĩu niĩ ndagĩthire ndahoithia ngĩhoithia Ngai akĩra anake maumĩre tondũ nĩ haki yao maretia magĩgĩtia naniĩ ngĩgĩthiũrũrũkio kũu ndahanyũkire ona magũrũ ngĩnoga ona ngĩgondoka magũrũ nginya kuma haha njohero nĩkĩo mũrona ona rĩu ndĩona mbokora ĩno ya
ngakĩhota gũthiĩ ndĩ na magũrũ matatũ. Muka nĩ wonekana mbica ciaku cirĩ kũrĩa maandamano-inĩ na hena mũndũ rĩngĩ ũreyũria harĩa muka rĩngĩ kana bamĩrĩ yake hĩndĩ ĩrĩa yakorirwo na mbica ici moire ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩa, hihi nĩ ũrĩ mũtumia, ciana? Nĩ ndĩ mũtumia na nĩ ndĩ ciana, ona manjũrĩtie nĩ mwaigua kamwe gakĩhũrĩrwo makĩnjũria kaĩ ndĩrenda kũũragwo. Ngamera niĩ ndingĩũragĩka mbere wa Ngai, na Ngai ndarĩ handũ angĩkinyĩrwo nĩ rithathi kana mbomu. Ona andũ arĩa mahaicaga na gũkũ scientist mathiaga kũmwetha makinya hakuhĩ harĩa arĩ makamera ta chai ũyũ kana maĩ maya, makamera nginya na macini ciao na andũ. Ũguo kũrĩ Ngai gũtikinyĩka, gũkinyĩkaga na mahoya. Ũkahoya Ngai agakwarĩria ũrĩa ũgwĩka, agagwatha. Rĩu niĩ ke njuge ndĩ mũtũmwo wa Ngai na nĩ anjaragĩria. Koguo bamĩrĩ nĩ ĩragũkania gũcoka maandamano? Bamĩrĩ nĩ ĩrangania na nĩ ngamera niĩ ndingĩkanĩka tondũ ndĩna Ngai ũrĩa ũngĩngania. Inyuĩ nĩ ndĩmũrehete thĩ ĩno na no mũhaka ndĩmuonie gũtirĩ kũigua guoya ũgĩthiĩ gũtũmĩkĩra Ngai. Na guka ndĩrona mĩaka yaku ũkĩingĩrana na Gen Z tarĩ maica maku ũrarici. Rĩu Gen Z mangĩũragwo ikũmi nĩ thakame yakwa ya itũthĩ. Kũũragwo kwao no mũhaka ndurwo na ngue naria. Nĩkĩo itangĩenda kuona magĩitwo thakame nĩ mũndũ. Na mũthenya ũcio wa maandamano rĩ, hihi nĩ wonire mũ-Gen Z ũmwe either akĩũragwo kana rĩngĩ akĩrumĩrwo? Nĩ ndonire amwe magĩkuo na machera kana na ambulance na ngari ici cia borithi agaikio ta mũramba na kũu. Ũguo gũtingĩagire kuoneka. We ndaugaga tigai kũhũthĩra hinya ũketha thigari makũigue? Ndameraga thikĩrĩria senior citizen, nĩwe wonete maingĩ. Inyuĩ mũranengerio bunduki ĩno nĩ mũthũngũ no mũtiũĩ maana yake, no nĩ marutagĩrwo gũkũ Korete makerwo adui yako ni raia. Meragĩrwo Korete na makerwo hata pesa hamtapatio nyingi na kanyamithio katia. Mbeca mũtikũnengerwo nyingĩ tondũ barabara-inĩ mũkinyangaga mbia. Rĩu nĩkĩo wĩra wao na wa kuoya mbia magatwarĩra nene acio ingĩ makarĩa. Rĩu ũguo tũkĩrĩ ũgwati-inĩ, bũrũri witũ ũrathwo nĩ caitani na caitani ndarĩ tha, nĩ wa kũiya, kũũraga, gwĩka maũndũ maya mũrona mothe magĩkĩka. Na Ngai nĩ anjĩrĩte ũguo na akanjĩra njarĩrie nginya nene aya. Ona ndĩrauga korwo mũndũ ta Uhuru no aigue, tondũ Uhuru nĩwe ũkũnengerwo maũndũ mothe nĩgetha arute igongona rĩa gũthaitha Ngai, tondũ harĩ Ngai ũngĩka ũndũ no mũhaka ũkorwo na thogora ũkage. Waga kũrĩha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũũru wa gũkũũraga na ũrage bamĩrĩ yaku. Tondũ ke njuge kĩrumi kĩrĩaga until fourth generation, mĩaka 400 mũciĩ ũthondekagwo ũgathũkaga, ũthũkĩte ũkehera generation ĩyo ũgoka ũngĩ onaguo ũgathiĩ ũguo. Ũguo bũrũri witũ rĩrĩa tũrenderea gũita thakame nĩ mehia manene mũno tũreka harĩ Ngai. Na niĩ no nganie authority yothe kuma Ruto, kuma nene acio nginya Murkomen, matige kũrehe ũndũ ũngĩhota gũtũma andũ maitwo thakame kana maitane thakame bũrũri ũyũ. Metĩkĩre atĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ugaga nĩ kũgĩe kana nĩ kũninwo aya. Na guka ũtũgĩthia na mbere kĩhonia rĩ gĩa kũgirĩrĩria maũndũ maya njũragano ici thire, maica nĩ maritũ, kila mũndũ nĩ ararĩra, ti mwana ti mũthuri, guka tawe mũirĩtu taniĩ, mũtumia wĩ harĩa nĩ ararĩra, bũrũri ti mwega. Kĩhonia gĩkuma Kĩhonia gĩkuma harĩ ni we niĩ atĩa? Tondũ tũrĩ gĩthaka gĩkĩ ndamwĩra Jesũ nĩ atũkorire kuo. Ithuĩ agĩtwĩra ũrĩa tũkũrũa no kagũkwambire gũcirĩrwo nĩ andũ aya a kanitha.
makĩmũraga na makĩrega kũmũthika tĩri-inĩ ũyũ wake, makĩmwamba mũtĩ-igũrũ. Rĩu atigĩte atũhe ũhoro wothe, ona gũgĩkĩka ũguo atigĩte atũhe ũhoro wothe na ũrĩa tũrĩikaraga tũtakũrũa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No rĩu mũthũngũ oka, tondũ nĩwe Suleiman okire gũthondeka, akora bũrũri ũyũ nĩ mwega, agĩthondeka andũ matũũre marũaga, akĩmagayania. Rĩu tũgayanĩtio atĩ nginya ciana ta inyuĩ mũtingĩenda kuona mũthuri tani, na ti kũrega kwanyu, nĩ ũrĩa mwĩkĩrĩtwo mĩhang'o ya kũhang'a na ndathĩkiraga ĩrĩaga ndagĩka yothe. Rĩu niĩ ngĩrĩ na kĩhonia tondũ nĩ njaragĩrio nĩ Ngai na ngerwo ũrĩa tũgwĩka nginya mũtitũ, ndarĩirio nĩ Ngai ota mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Iburahĩmu nĩ mũĩ ũrĩa ndĩ hano mũndũ rĩrĩ guka angĩigua guka akiuga nĩwe wĩna kĩhonia arigwo rĩngĩ arauga na njĩra ĩrĩkũ, tondũ twanona andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie gũkũ online, ona he kĩhinda kũrarĩ na anabii aingĩ mũno meyumĩrĩtie makauga nĩ niĩ mũthamaki wa thayũ, nĩ niĩ ndĩrenda nĩ niĩ ngwĩra ruta ũrĩa gwĩka. Nĩ kũrarĩ na andũ aingĩ mũno mareyumĩrĩtie na tũtirĩ tũramenya guka rĩ nĩkĩ ekaga, arokanĩra hana gĩthaka kĩrĩa nĩ kũhoya hoyaga kana nĩkĩ wĩkaga? Nĩ kũhoya, niĩ nendagĩra Ngai mbũri, ona ta rĩrĩa araira arehĩtaga na Baibũ, ndaumĩrire na mbũri, ndaumire nayo gũkũ magũrũ nginya o Nairobi, ngĩthiĩ gũtheca mbũri ĩyo ũguo, Raila akiugĩra gĩthii-inĩ ora maitho na agĩetha mĩwani atige ndaugire atige kuona ũthamaki ũyũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, ũthamaki ũyũ nĩ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, no ũyũ nginya mũndũ ũrĩa ũyũ ũguo nĩ Mũisiraeli Netanyahu, nĩ mũronire magĩũka kũrĩra andũ a Uganda mũthenya wa Idi Amin, mararĩrĩire gũkũ tũkĩmahe maguca, tũkĩhe Ngai ndege ciao iwanja, tũkĩnyita andũ a Ngai ũtheri. Ithuĩ tũrĩ Aisiraeli airũ na Netanyahu nĩ ũguo, na nĩ tũmũhete nginya marũa ma mbara ĩyo ararũa. Rĩu gũkũ ũyũ nĩ bũrũri wa Ngai na kũrĩ kĩmũndũ ethurĩire, kamwe tani kendĩmwĩrĩ ũguo tondũ rĩ kenduge mũtũmwo wa Ngai ona hangĩũka ũngĩ aheanĩte iheo kenda, o mũndũ kĩheo gĩake, ona inyuĩ mũrĩ na iheo nĩ kũmenya mũtangĩmenya. Nĩwĩire mbuku-inĩ ĩrĩkũ ya Akorintho wa mbere 12, mũngĩthiĩ mũthome werũ ũreka interview na kĩ, nĩũkũmenya ũhetwo nĩ Ngai ke, ti wĩra waku ũyũ, nĩ wĩra ũhetwo nĩ Ngai we mwenyewe, na nĩkĩo nĩ mũkwenda mwandĩkage ũhoro wa ma theri, mũtikandĩkage reasons ihũthĩkaga nĩ borithi icio na magoti-inĩ na harĩa athamaki aya na mbunge mahũthagĩra reasons, matirĩ ũhoro wa mathĩna. Koguo guka tũkĩrĩkĩrĩria bũrũri ũyũ no nĩ mahoya Kĩndũ kĩa mbere nĩ mahoya, na ti mahoya ĩno ĩrĩ kanitha, tondũ kanitha ici nyitĩtwo nĩ mũhĩa. Mũhĩa nĩwe ũciarĩkĩte makanitha maya. Mũndũ aingĩra kwa mũhĩa oyaga mbeca aroretio Vatican, gũkũ mũgagĩtigwo mũrĩ aumini mũtarĩ kĩndũ. Mũndũ ona ũguo akamenya kenja kegakwa harĩa, nĩ mũĩ kanitha nĩ kigana gũkũ, nĩ nyingĩ cia andũ matarĩ na ũhoro wa andũ kũhonokia andũ, nĩ ũhoro wa kũimbia ndaikio ciao. Na ũngĩenda kũmenya mũthenya ũrĩa kũrarĩ korona yakĩtie mwaki, mararĩraga marĩ manyũmba makiugaga nĩ tũhingũrĩrwo thirikari na ihingũre ona kwĩna mũrimũ nĩgetha kuone taiti. Ici nĩ mbeca iria andũ mahothaga kũu nĩgetha mone cia kũrĩa, tondũ nĩ andũ a mĩcara, ona nĩo matũmĩte andũ maume gũkũ marore nja kahora magĩthiĩ gwetherera Ngai ũrĩa wama
kũrĩa makinya makero mũndũ enja irima rĩake hau ũrĩa ũngĩ hau ũrĩa ũngĩ na thirikari nĩ yũĩ ũguo tondũ nĩ ya wĩra ũcio. So ningĩ karenda kĩngĩ ndĩna kĩũria wĩra gũkũ nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ niĩ ndutaga wĩra wa mahoya, ngera andũ acio akwa niĩ ndwendaga irio cia nda ndĩmũhoyagĩre na ngahoera bũrũri. Niĩ ndutaga wĩra wa kũhoera bũrũri tondũ bũrũri ũyũ reke ndĩmwĩre nĩ inyuĩ mũronda ta ũrĩ mwega, nĩ mũtahe nĩ mũthũngũ nĩwe ũratũkoronize na marahũranĩra bũrũri ũyũ China, arabu ona Ngeretha na Amerika na right now Ngeretha ĩrĩ haha na UK nĩ mũndũ aya metagwo Batuku aya military ona marĩ kahawa nĩkuo mbaraki yao ĩrĩa ĩrame maikaraga na kũu thutha wa thigari ya gũkũ acio na angĩ marĩ Mombasa iria-inĩ na angĩ marĩ na gũkũ Esoko. Rĩu bũrũri ũyũ ũrigicĩirio nĩ thirikari ya nanja na nĩ njũĩ nĩ mine nginya ta Kongo ũrĩa kũrathiĩ na mbere ona gũkũ kũragarũrirwo nĩ mũndũ mũirũ nĩ mine ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu nĩ Ngai ũrenda kũgarũra mabũrũri maya meherwo nĩ andũ nĩgetha na gũka tũkĩrĩkia rĩ kiugo gĩaku ũngĩheo ndagĩka ĩmwe mũikare thĩ na president Ruto thaa ici ũmwĩra atĩa? Wa mbere nĩ atige kũũraga andũ, metĩkĩrie kũrĩa ahoi Ngai gũkũ metĩkĩrio makaingĩra mbunge makahoera mbunge ĩyo ona thirikari makamĩhoera tondũ ĩno ndĩhoyagĩrwo ĩhoyagĩrwo nĩ majaitari na nĩ mũthũngũ ũthondekete ũguo. Ona Queen nĩyo tũhete watho wa ũrĩa tũikaraga gũkũ ona nowe ũrauga mbara icio ciume ya Gen Z tondũ nĩ mũthomete mũno inyuĩ Gen Z nĩkĩo mũroragwo tondũ mawĩra gũtirĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũhembe tiga ici Ruto agĩraga kũrĩ athũngũ acio agacoka agathondeka ũrĩa igwĩkĩrwo mĩhuko ya andũ ya anene acio o acio marĩ mbunge makoya mbeca icio magĩcokagia kũrĩ athũngũ kũhitha kuo. Rĩu nĩkĩo bũrũri wĩna thĩna na ndũngĩhota kũmanĩnjĩka ndũngĩhota kũgũra ga-studio gaku ta gaka ũtũmagĩre no marũmanĩrĩire nako marĩaga nginya kĩoro tũgĩthiĩ kĩoro nĩ mbia menya makarĩa nginya ũgĩthiĩ gũthuguma kĩoro nĩ mbia wĩkagio ũguo marĩte bũrũri ũyũ gathiri. Ũguo ndĩramwĩra kwĩna mbara kari mũno kwĩna itu rĩrenda kuma Kĩrĩnyaga rĩrorete Nyandarua na nĩrũturĩra andũ maume ithara nene gũkĩra gĩkĩndĩra. Haya Mũmbi gĩkĩ nĩ kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩguo gwĩkĩrie Rigathĩ nake rĩ e mwena ũrĩkũ? Rigathĩ arĩ mwena wa Mount Kenya na Ngai nĩ aramwenda no ndarĩ aracemania na andũ a Ngai tani ndĩmũhe ũrĩa gwĩka mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ na maũthĩ make nĩ niĩ ndamũteithirie. Kĩbakĩ ona ndĩna tũrũa haha mbagi yakwa ĩthire kũ rehe nguonie tũrũa tũu twandĩkirwo nĩ mũndũ wetagwo Isaya Mwai Mathenge nĩ mũmũĩ athũngũ arĩa marathana gũkũ aya na matuĩte Abirikani aitũ igege cia andũ. Rĩu haha wĩho nĩ ũyũ aca tini etagwo senior chief nĩ ndirĩ ndagwata kawĩra handũ ona ndirĩ mũgũnda njikaraga koroni ũgũrĩ ndĩmuohe nginya rĩu. ndĩrĩ nyũmba ndirĩ mũgũnda na ndirĩ handũ nyandĩkĩtwo mũgũnda handũ. na wĩikaraga kũ family wĩikaraga kũ family yaku? Family ĩikaraga o kũrĩa marĩikara na nĩguo mathomete ũguo nginya gũthoma mathomete ngĩmahithagia kwa mũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ no ndirĩ mũgũnda ndirĩ ndaheo tũtirĩ tũgacokerio bũrũri nginya mĩgũnda ĩrĩa twatunyirwo nĩ athũngũ na Queen agĩkua nĩ aratigirie uga mĩgũnda kĩrĩa gĩothe gĩatunyanirwo nĩ Queen gĩcokio
na nikio nyandikite marua ngari Mena marua mwandikite. mari haha nä ndå muonie maya nyandäkä ire Islam kåmahe å å rä a å rä gå kå Mwirori roka tuhura bica na mukahe undu wauga wa twamaka na mwirori gitu ni amaka uga nduri handu reke twambe twabe twanyicio ndirä handå na maya nä marå ndä ratetera gä thaka kä a ngani kä rä haha tå ri turatetera githaka na nduri mugunda ndä ratetera kä a ngai gä kä nä kä a ngai ti kä a må ndå na kä ragairwo nä kä batä na må tumia wake maronio mbendera na ndä merä te kä rä haha andå hetagwo cå haya muka turie tu twabe turie thaici tondu waga handu ha guikara tondu andu aingi muno ni mathemania nawe na thaici tondu gugutukari uguthie o harä a ndä kinyä ra ngathaitha må ndå akahe gwa gå nduri handu ngiuga ni haku ndirä handå ingiuga hane ha na ti nä nyiki nä mau yothe ngä rä racokerio bå rå ri wao å rä a marå ire magä ita thakame bå rå ri å yå ti wa political party nä wa andå arä a maitä ire bå rå ri å yå thakame nä o manengerirwo nä kå ndä cio nä mahä tanirio nä må thå ngå ciao na ngai na nä o magä rä ire gå korwo magä athana gå kå gå kå kwagä rä ire gå korwo gå gä athanwo nä Dedan Kimathi ugu twite wena mutumia nä tirä na må timia no wage kå gä a na må timia ona njä ra-inä må tigå koma må ciare mwana na mutumia guikara må timia akwambä rä ria gå thiå rå rå ka gä ethaga indo iria tå rä rä a na niä ngathiä kware ä rä haha rä u ona ndingäona changi ya kå advise genci kana ha ngathiä kware ä o ngatinda kuo ngona kamå gate ga kå rä eo nä ciana icio na muricoka mucemanie harä iyo tå rä coka nä tå kwä rana harä a tå rä cemania korwo nä haha tå raire gä thaka-inä tondu mwicirio tubate kumenya thaici ukirwo atiriri guka turenda guka gwaku tuone family yaku mutumia na ciana rä u gwakwa nä thimå-inä ä no mwahå rä ra mwanyita nayo hatire handu tungiuka tuge like haha niho gukari nginya andu aingi ni maroragia atiriri mu comment section guka uyu ri nani anajua kwenye anaishi gwake ni na maranyona na thimå må randutire kå nyinä guka turoria atiriri handu mundu akimwikarete gwaku ona inyuĩ nĩ gĩthaku gĩaku nä harä a handå ndamwä ra ndä kanyå mba no kanyå mba kau nä kanyå mba gatarä kega kanyå mba karä a må ndå na ngä koma akiugagä rwo nĩ hanene kuma haha tũrĩ ti haraihu mũgĩtwagĩrwo tũthiĩ tondũ ũguo twĩna ciũria nyingĩ mũroreri witũ noguo areyũria noguo tondũ hatirĩ bata twĩke rũgano tũgũtige ũguo na kwĩna andũ marenda gũka gũgũcerera rũgano rũrĩa ngũmũherwa maana mũno nĩ ndĩmwĩre tũtirĩ tũranengerwo ithaka nĩ thirikari ya Ngeretha nĩwe tũnyitĩrĩire nĩwe wĩna taito nginya ya Kenya ũmũthĩ twambe tũrĩkĩrie hau no nĩ ũgũtũhe namba yaku ya thimũ kanyũmba nĩ gũkombora ngombo hena arĩa andũ aingĩ mũno haha kĩritũ ndamwĩra nĩ kanyũmba kĩrico ũrauga ti kũnene kuma haha nĩ haraihu harĩhagwo 50 shilling nĩ tũkũhetũkĩra mwĩroreri for clarity for clarity no rĩu rĩ amba ũheane namba ya thimũ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ maragwetha na andũ aingĩ mũno no mende gũkũnyitĩrĩra mũhũrĩire nerĩ wĩcokere haha nĩgetha matuĩke nĩ ũmĩũĩ kana namba yakwa ya thimũ ngĩanĩrĩra nĩgetha mwĩroreri wothe ũkwenda kũnyona ona arĩa Amerika kana Randani kana na kũrĩa angĩ namba yakwa ya thimũ ona makĩria njikĩrie nginya mbũri iria tũkũhe Ngai nĩgetha agarũre ũguo mũrona kũhana tondũ Ngai etagia thogora wa ũrĩa areka namba yakwa ya thimũ nĩ 07 122 580 43 njokere o rĩngĩ 07 122 580 43 mũrie mũthĩnjĩri Karwe na rĩtwa rĩa M-Pesa rĩhaga rĩrĩkũ Githuri
Joseph Karwe Githui. Joseph Karwe Githui akiana na mbeo. Mubi wow tukurikiria hau na mwekiria hau na tuthie tuone uria gukaraikara no mwaka turikie njani no twanjiriria na andu aingi muno ni maroria gukaraikara ko ni turenda gucerera guka ndenda tuma haha Mubi tuhetukire hau guka arauga ndari na handu aikara ni ha gukombora ndenda tuthie hamwe mwiroreri wakwa ni kurekeria hau Mubi ya tukurekeria hau mwiroreri witu tuma na DJ Jason M na nie Movies TV na tugucereire muthuri uyu ari kure muthenya wa maandamano kure Nairobi town na aige aitũ twaikuru tugikimuona kuu na nĩkĩo tũgũkĩte gũkũ Nyeri County mwena wa Chaka na rĩu tutikuoya marĩu na tũthiĩ tũkone mwĩroreri witũ kũrĩa gĩikaraga nĩgetha tũthiĩ na mbere na kumakĩte nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Nĩthaka kĩu nĩ kĩgwĩki gĩa tũrio.